Terere kwenda tusoke mwena wa Magana kuria ni mwena wa Teto Nyere kuria mwandiki wito Munan wa Makomi aratororera uria maundu marathie na mbere mufangoini wa wiandikithia wa Inua Jamii. Mwena waku Munan wa Makomi, tutaririe. Ha tirio ndo tangaja togwo gukumenyithetie hau mbere mwiroro witu ati tukire thini wa wafici ya NGCDF kana CDF ya gicobuge ya Teto ni county na bai 19 county ya Nyeri na kuria wandikithia wa mutaratara wa Inua Jamii ukoretwo ugithii na mbere mutaratara uyu wambiriirie mathaini ma thaa inya cia rucini na kuria urugoririo ni mwacimua wa guku niwe Jeffrey Wade toria niwe mumbunge wa gicobuge giki gia Teto na ririkana ati thirikari ya president William Ruto ni urokire na taratara uyu na kuria iratanya gukorwo ikiongerera andu 1500 thiini wa mutaratara uyu wa Inua Jamii ririkana to andu aria akuru kana andu aria makinyitie miaka 70 ni hamwe na andu aria makiri na mawathe matiganite guku bururi-ini na aria makorwo makiandikithio thiini wa mutaratara uyu na kuria maregunikaga na kigina gia ciringi 2000 oro mwico wa mweri na nitukoretie na mwacimua wa gicigobonge giki kia Teto niwe Jeffrey Wade tunakorwo gitwira ati mbeca ici cirikorwo cigikinyira andu aya mbere ya aruti wira othe aria mandiketwo ni thirikari koguo ane mbeca andu mathiite na mbere na gukorwo magikenerera na mundu ugwitwo Snider wa Chege maundu na marathi na mbere guku wiandikithia na urathi na mbere na ngikirwo ati haha thutha wakwa ni haria andu aigogona riri kiambiriirie na andu aria makirikite gukorwo marikite kwandikithio mamahurukite haha mwena mainukite micii na kuria mbere itu nikuo andu maragithii na mbere na gukorwo makiandikithiria ta kuria tugikuonetie na hau mbere koguo ni mutaratara andu makiyukitie na njira nene muno makiria na kuria twakorwo tukiranirie nao ni marakorwo makiuga ni marakenera undu uyu na makiuga agikorwo thirikari no ihote gukorwo ikiakorwo gerera kigenda kiu akiashiringi ngirigire ni magukorwo magikena muno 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 makiria koguo ni tugukorwo tugikuhariria riboti ino na njira igwete ona cekirikia kugera thaa imwe na thaa ithatu na handu-ini ha ceceni ya GTN orahamwe na muhuri mbica wakwa Dominic Kamau twiguku wabici-ini cia NGCDF cia gicigobuge agia Teto county na bai 19 county ya Nyeri riakorwo ni Munan wa Makomi.